uthamaki waku uke uria wendete we ni wiko guku thi tareka ku iguru twe muthi cia gutuigana na utwere mehia maitu uruine. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momiria mao mothe ni mamenyetwo niwe ningi gutire maundu ma hitho toi theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku muthuri thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage turia kuria mure otara twagu ni gwika ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Wathama mathani macio na njira nguhi turicokia oria muthia. Ngai ni arire muruma yakiuga atiri nie mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai gitiganie ndukanethurikire muheno mwacũhie ndukanagwetire tura Jehova Ngai waku na itheru ririkana muthenya wa thabato wa murage tia thoguo na maituguo niguo matuko maku maingihe magutura burutu ni Jehova Ngai waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigire mundu gikigenyo ndukanacukire nyumba ya mundu raugi ndukanacumikire muka wa mundu raugi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe twi hamwe mwathani tuiguire tha aku nada kame ya Yesu mukuri witu. Hallelujah takugara hallelujah amen hallelujah takuya kuoneka page 58 muthenya wa kimio 13 thutha wa utatu muthenya wa kimio 13 thutha wa utatu. Ngai mwene hinya wothe na uyuro ni tha we wiki utumaga ati andu aria aku makwihokete magutungatagire nama o toria kwagiriire itikira twaguthaitha ati tugutungatagire wega muoyo-ini uyu nigetha ni undu wa gwika uguo
o thutha tukagairwo ciĩranĩro ciaku cia igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona marũa-inĩ ma Petero mũrango wa mbere. Petero wa mbere mũrango wa gatano, that is 1 Peter mũrango ũcio wa gatano, twambĩrĩrie kamũhari kau ka mbere. Rĩu rĩ, ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha kwanyu, ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao, na ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona kũgwatanĩra na inyuĩ riri o ũrĩa ũrugũrĩirio. Atĩrĩrĩ, rĩithaigiai wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo, merekagĩria maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrĩrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkĩrarama, agĩcaragia mũndũ wa gũtambuura. No rĩrĩ, mũmwĩitiriei mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ arĩa angĩ a ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ, guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtĩrĩirie riri wake ũrĩa ũtathiraga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩmũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani ũrotuĩka wake nginya tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 10 kwambĩrĩria kamũhari kau ka mbere. Ndamwĩra atĩrĩ, o mama, ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo, no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu, we nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio, agaciumagaria. Arĩkia kumia ciake mwene ciothe, nĩacitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩgũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũrĩre, nĩgũkorwo itiũĩ mũgambo ya andũ ageni. Jesu akĩmarĩria na ngerekano ĩyo, na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũtariĩ ũcio amaheaga. Tondũ ũcio, Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ndamwĩra oma, niĩ nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na nĩ atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmaigua. Mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonokio akahonoka, na atonyage akiumaga, na onage gĩa kũrĩa. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Mũndũ ũheagwo mũcara na atarĩ mũrĩithi, na atarĩ mwene ng'ondu, ũcio onaga hiti igĩũka agatiga ng'ondu, akaora nayo hiti ĩgacihuria na ĩgacihurunja. Oraga nĩ ũndũ no wa mũcara, no ndatindagĩrĩra ũhoro wa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene, onacio ng'ondu ciakwa nĩ njũĩ, o ta ũrĩa ithe witũ wanjũĩ, na niĩ ngamenya ithe witũ, na nĩ kũruta ngũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ng'ondu. Na ndĩ na ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugũ gĩkĩ, icio nĩcio niĩ ndĩcirehe, nacio nĩ ikaigua mũgambo wakwa, igatuĩka rũũru rwakwa rũmwe rwa mũrĩithi ũmwe. Injĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere. Rũgamĩte ũguo page 73, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekana itonekaga, na ngetĩkia mwathani mwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciũnio wa mumwe, waciũnio ithe mbere ya mĩna mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, tikũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkirie akiuma ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mwĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtigĩrwo ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, gĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka tũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nake nĩ agacoka na ũnacithira na memo na makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Tie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithuĩ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa twa anabii, na agĩtia kanitha ũmwe Kathoriko, na nĩ ũmwe wa arĩa watũmwo. Tikĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatĩ ũmwe wa kweheria mehia, kũriũka akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monage mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tũikare thĩ kwaya.
your name be there. Basi tusimame tualike praise and worship kwa kipindi ya kumsifu na nafasi pia ya kuomba. Praise and worship ili tuweze kupata kipindi hicho kingine. 1 2. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai tondũ nĩ arabatara rũgoco rwitũ. Hallelujah. Hallelujah. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Maĩ marĩa nyuaga
Ndekiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai wakwa ajareire methe mwena thũ na ndoni ũrĩa ũtũũragia muoyo wakwa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo ihũa theru othe moragĩra akahonokia mĩoyo yao ndekiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai wakwa ajareire methe mwena thũ na ndoni ũrĩa ũtũũragia muoyo waga kwĩrira mũthuri ndũkarĩra waga kwĩrira mũthuri ndũkarĩra igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma waga kwĩrira mũtumia ndũkarĩra waga kwĩrira mũtumia ndũkarĩra igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma waga kwĩrira mwanake ndũkarĩra waga kwĩrira mwanake ndũkarĩra igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ nĩciraga korwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ ũguo nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ũcoke ũtumũre kanua gaku ũmwĩre Ngai nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmwĩre nĩkĩo ũkire kũmũthathaiya tondũ nĩkĩo akũmbire. Jehova nĩ tũragũtĩa tũka kuga nĩ wega Mwathani tondũ wa wendo waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ona rĩrĩa twanaga kwĩhokeka wĩhokeku waku ndũrĩ wagarũrũka. Nĩkĩo tũtigatiga kuga ũrĩ mwega nĩ tondũ gũtũra wĩ mwega Ngai. We worship you Jehova. Nĩ tũrathathaiya rĩtwa rĩaku na tũkaiga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga
Papa Nevega, Doiga Papa Nevega, O Adriemo Daigi, O Tukona Modena, Doiga Papa Nevega, Doiga Papa Nevega, O Adriemo Daigi, O Tukona, Doiga Papa, Mwathani tũgũgũcokeria ngatho mũno mahinda ma rũcinĩ tukiuga nĩ wagĩrĩire tondũ wĩ mwega wĩ mũtugi tha ciaku nĩ cia tene tene we ũtũhete mweke ũngĩ wa gũkorwo twĩ muoyo-inĩ ũyũ na watũhotithia kuma cikaro citũ Mwathani na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũgweterera nĩgetha tũke thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ tũgũthaithĩra tũkũrehere mabataro maitũ thengiũ tondũ Mwathani ũtwĩraga atĩ harĩa tatũkanĩre magomanĩte na ũndũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani ũkoragwo hamwe nao twĩna matĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kĩamũrĩtwo kĩũmbe kĩo gĩgĩũka gũkũgoca na gũkũmatha na gũgũcaria Mwathani ngoro citũ ciũkaga gũkũ inogete rĩmwe nĩ maũndũ marĩa ititikĩte ona maũndũ maingĩ Mwathani marĩa matũrigicagĩria no twatũngana gũkũ Mwathani andũ marwarĩte na tũkeneana kũrĩ we Ngai nĩ ũcokaga gũtwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩkĩo twakĩambararia mabataro maitũ mothe na kũrĩ we marĩa o mũndũ witũ Mwathani akuĩte nĩ tondũ nĩ tũkaga na mĩrigo na moritũ no tuoka Mwathani ha twakũinĩra na twakũhoya Ngai twacoka kuma gĩikaro gĩkĩ twĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ no mekwagĩrĩra nĩkĩo tũrakũnengera marĩa matũritũhĩire mĩrimũ ĩ mĩciĩ-inĩ ona mĩrimũ tũgĩkorwo tũkuĩte na mathĩna marĩa mangĩ mothe Ngai woigua andũ aku mahinda maya twĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũcerere o mũndũ rita rĩake Mwathani tondũ tũgatonya na mũrango ũrĩa andũ makuĩte maũndũ matiganĩte mũno rĩngĩ mĩciĩ ĩmwe nĩ ĩrarĩirwo kwĩna mathĩna ma mbeca mahinda ma ciana iracokio macukuru kwĩna mathĩna ma mabiacara na maũndũ maingĩ Mwathani na rĩmwe ngoro cia andũ aku ikaigua ta ikũinama na ikwaga mwĩrĩgĩrĩro Ngai no nĩ twĩ we Ngai ũtũheaga mahinda mangĩ ona ũgatũhe mĩeke ĩngĩ ya mũtũrĩre gĩũke Mwathani nĩgetha ngoro iria cinamĩte Mwathani ũcirũgamie Mwathani na mena stress na depression Mwathani ũmaninĩre na makĩria Ngai ririkana bũrũri ũyũ witũ maũndũ marĩa mothe mekuo nĩ ũmoĩ ririkana kanitha waku makĩria witũ wa All Saints gũkũ Limuru na arĩa tũhoyaga hamwe nao Mwathani na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku na tũkona andũ aingĩ matirĩ kuo ũmũthĩ o harĩa Mwathani makinya wega waku na kĩrathimo gĩaku twagĩtigania moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ona tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku ona kũgĩa na mweke wa gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ theru Mwathani tume nyũmba-inĩ ĩno tũiguĩte hinya waku na ũhoti waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ amen. Basi ili tuwapatie nafasi arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũcokia ngatho tũrũgame na igũrũ tũine mũthabibu ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani. Basi tusimame ili tushirikiane pamoja wale ambao wako na fungo lao la 10
ama kuja kurudisha shukurani wawe nafasi ya kufanya hivyo. Shokeria ngatho makĩria nĩ wa ndungata ici ciaku ũyũ aya wĩtĩte no kamendithia kuma thĩinĩ wa itĩ ciao Mwathani, na ũndũ wa gũkwĩhoka na kũmenya atĩ indo ciothe menacio nĩ we Mwathani ũmahete, na ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte thĩinĩ wa Maraki tũkũgerie na tũkuona maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra, na andũ aku nĩguo mekĩte Mwathani, they have stood on that word, na nĩkĩo mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, makerekereria haha mahinda maya ma rũcinĩ magĩkũrera gĩcunjĩ gĩa 10 ona gũcokia ngatho ingĩ nĩ tondũ Ngai nĩ ũmekĩte o maũndũ mega. Rĩu Mwathani ũkoririkane ndungata ici ciaku mĩciĩ-inĩ kwao, maũndũ marĩa Mwathani magĩkorwo namo Ngai, na tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku twamaria Mwathani ũiguaga, nĩgetha kũrĩa Mwathani kwao kũragwa kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ maũndũ mao Mwathani ma mĩciĩ, Mwathani ũmarũgamie, ĩtĩkĩra kũmahe thayũ waku Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ĩtĩkĩra kũmahe gĩkindĩrio na kĩrĩgĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, maringĩre ciama ciaku Mwathani, tondũ ũringaga ciama ciaku kũrĩa makwĩhokete Mwathani, kĩmokĩre o mũndũ rita rĩake, na ihoya rĩa matega kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani ũmaigue. Rĩu na inyuĩ mwĩhaha kĩgongona-inĩ Ngai aromũtĩra gĩrĩthi gĩake, kĩhero cemania na ũmwe wanyu kũringana na mabataro make. May God bless you and your lives, for this is our prayer in the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Amen. Basi asanteni sana. Karibu mushana moro wanyina matongorie ciana cia Isiraeli
rĩrĩa magĩte mwĩhoko ngoro-inĩ ciao ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia na iwe wa mwathani ũtonye ngoro yakwa kĩrute wĩra anyinage rwĩmbo rũke kũrĩ mathĩna gĩkeno kana ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ waku yuha mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ kĩrute wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu kũrĩ mathĩna gĩkeno kana ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ wakwa. Nigetha tuigue kiugo kĩa mwathani tũkũrũgama tũine buku ya Ngai nĩ theru nĩyo kĩrori gĩakwa. Basi tusimame, buku ya Ngai nĩ theru nigetha tuigue kiugo kĩa mwathani. Twagucokere ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũhete nĩgetha ithe witũ wa matu nĩtũke nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova Ngai marĩa tũingĩrire na mũromo ithe witũ wa matu nĩtũiguĩte presence yaku ĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa arĩa merĩgagĩrĩria kũrathimwo nĩ ũndũ wa tũkĩgoca na tũgĩcukũra Mwathani mathiĩte megwatĩire rĩu nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani tũkwenda kũigua kiugo gĩaku twagũthaitha Mwathani waranĩrie na ithuĩ o mũndũ na mũgambo ũrĩa aiguaga nĩ tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Mwathani arogocwo nĩngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa korwo ndĩ muoyo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũmwe ahete gĩkeno kĩa ũhonokio akandirikania atĩ hamwe naniĩ na nĩegũtwarana hamwe naniĩ nginya hĩndĩ rĩrĩa onete rĩagĩrĩire. Ndikĩrĩ mwega na ndirĩ ũru ndingenetio nĩ Mwathani. Nĩkwenda kuoya mweke ũyũ njũkĩrĩe my archdeacon ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuohe mweke wa kwaria kiugo kĩa Ngai aikaire thĩ na especially thĩinĩ wa service ya Holy Communion. Barasifiwe. Rĩu thomo rĩrĩa rĩkoretwo rĩ inene na rĩrĩa tũkoretwo tũhetwo thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩho
nĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa Petero wa mbere mũrango ũcio wa 5, na ngwenda kũrĩnyitithania na ithomo rĩu rĩngĩ twathoma Johana 10, na nĩ ngwenda kũnyitithania mũno na Johana 15 ĩrĩa yaragia ũhoro wa mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ũhoro wa ũrĩa mũthabibũ awa nĩwe mũrĩmĩri na ithuĩ tũrĩ honge, na maũndũ marĩa mangĩ makĩringaine na matanya marĩa Ngai etagĩrĩra kuma mũthabibũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Koguo ũmũthĩ ndagĩka nini iria Ngai agũtũhe tũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo a reflection ya gwĩtwo gwitũ na ũtungata ũrĩa Mwathani atũhete. Hallelujah. Tondũ ũguo nĩguo Mwathani arenda twĩririkanie mweri-inĩ ũyũ ũhoro wa gũtungata na gũtungatana. Bwana asifiwe. Tondũ ũguo nĩguo mwĩrĩ wa Kristo ũtariĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mawĩko ma atũmwo thĩinĩ wa mũrango wa 2 ũkĩrĩkĩrĩra, nĩ gũkora atĩ kanitha wa atũmwo warĩ wa ngwatanĩro. Andũ acio nĩ kũrĩanĩra manyuanagĩra, mũndũ athiaga akendia indo ciake, makagomana kũu makarĩaga na makanyuaga, na kanitha hau nĩho waumĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngwenda tũgĩe na ka reflection kanini tũũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũthabibũ rĩ, mũthabibũ na gũkinyanĩria nĩ ũgĩaga maciaro rĩ, nĩ gũtuĩkaga thĩinĩ wa matunda marĩa makũraga mũhuro wa riũa, mũthabibũ nĩguo ũikaraga matukũ marĩa maingĩ ũgĩgakinyanĩria gĩkĩro gĩa gũciara maciaro. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ũrutagĩrwo wĩra mũnene mũno na ũndũ wa gũkindĩria na ũndũ wa gũkirĩrĩria. Mũrĩmi akaũitagĩrĩria maĩ, mũrĩmi akaũhea fertilizer, mũrĩmi akaũroraga na njĩra nene tondũ nĩ erĩgagĩrĩra na nĩ akoragwo na mwĩhoko mũnene atĩ onakorwo mũthabibũ nĩ ũikarĩte mũno harĩ mũthĩ ũmwe ngarĩa thabibũ iria njega. Hallelujah. Ũguo noguo ndĩrenda twĩririkanie rũciinĩ rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe mũrĩmĩri wa ngwatanĩro yaku na Mwathani, tondũ ũcio ũngĩ kana nĩ arĩmagĩra yake. Hallelujah. Niĩ yakwa nĩ ndĩrutanagĩria ũtukũ na mũthenya, na he rĩmwe mayobu anjũragia atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩ ũhoya no ndiganagĩrwo nĩ kabũrĩnji gaka rĩ, ũrĩgaga kũriganĩrwo nĩkĩ? Ngamwĩra tondũ kau nĩko kandũire. Hallelujah. He mũndũ ũroria nĩ karĩkũ kau ngwetaga hingo ciothe, ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, Mwathani ũririkane ũũ nĩ mũthĩ ũngĩ, ndukareke thamiri yaku ĩkue. Hallelujah. Ndukareke thamiri yaku ĩkue, reke ĩnjugĩrĩrie na kĩnjigithagie ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ nyumĩte kũraya na nĩ ndũĩte mbara nene, nĩ tondũ wa ũhonokio ũyũ. Mwathani ndũkanareke ũkanorĩra. Hallelujah. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkũringĩrĩria atĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ũkinyanĩre gwĩtwo kana ũkinyanĩre mũthabibũ ũrĩa mwega rĩ, no mũhaka wĩre Mwathani thamiri yaku ndĩkanakue. Hallelujah. Tondũ mũthĩ ũrĩa ũgakua we ũgatigwo wĩ kĩndũ tuonaga ta gĩkuo no hatirĩ, tondũ gwakinya nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ a dunia ũgeka atĩa? Ũgatoboka kuo ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na thithi. Bwana asifiwe. Rĩu naguo ũtungata waku rĩ, na arĩa magĩaga ngwatanĩro nĩ marĩũranagia atĩrĩ, ng'ania rĩ no tũtwaranaga nake kweri? Tondũ tuonaga ta kũrĩgwo mũhonoku kumia Monday nginya Friday anga Saturday, gwakinya Sunday agoka kanitha. Hallelujah. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wenda mũthabibũ ũyũ ũkinyanĩre na ũciare rĩ, gũkĩendaga kana kũgĩaga na rita rĩa mũrĩmi kwĩhotha na kwĩheana. We nĩ wĩheanĩte nĩgetha ũtungatĩre mũthabibũ waku. We nĩ wĩheanĩte ũtungatĩre ngoro yaku na maũndũ marĩa magocithagia na mateithagia Mwathani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũngĩhota gũkenia mũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo mũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ngwatanĩro. Hallelujah. Angĩkorwo mũtirĩ ngwatanĩro. Na ũhoro ũyũ wa mũthabibũ kana ũhoro wa Jesũ kwaria ũhoro wa mũrĩithi rĩ, arauga atĩrĩrĩ atĩ we nĩoĩ ng'ondu, nacio ng'ondu nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ cimũĩ. Koguo there is an attachment between mũrĩithi na ng'ondu. Na akauga atĩrĩrĩ atĩ ng'ondu nĩ imũĩ nake nĩ aciũĩ, nĩ ciũĩ mũgambo wake. Werĩ nĩ mwĩtainwo na Mwathani, nĩ iguaga mũgambo waku. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda wĩũrie mũthenya wa ũmũthĩ. Wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, na ũndũ wa mũrĩmi ũyũ nĩgetha mũthabibũ ũkũre rĩ, ndarĩ hingo ariganagĩrwo nĩ gũtindĩrĩra kana gũkoragwo eiguĩte matukũ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩtũmi ũtũme eigue? Tondũ rĩrĩ mũrangĩri oigaga atĩrĩrĩ atĩ ikarage ehũgĩire nĩgetha ndakanakorwo kana ndakanahobanĩrio nĩ mũthenya wa ũũru. Thũ nĩ nyingĩ cithingatĩte wage gũkinya kũrĩa wendaga. Hallelujah. Mũini wa rwĩmbo twainagwo atĩrĩrĩ atĩ
hihi nĩ ũrĩte bĩa yaku? Bwana asifiwe. Kwĩna andũ aingĩ me gũkũ ũguo barabara-inĩ nĩ marĩire bĩa yao, matitũragia, rĩu marenda gũkũhĩngĩca. Nawe mũrĩe bĩa yaku kĩ? Naho Mwathani arogũteithia ũikare wĩiguĩte nĩgetha ndũkae kũrĩa bĩa kĩ yaku, tondũ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani rĩ wĩ hakuhĩ mũno gũkĩra rĩrĩa waiguire ndeta ĩno. Haleluya. Wamũthia na tiguo mũnini nĩ atĩrĩrĩ, ndũkanahũthie ndũkanahũthie gũtungata na gwĩkĩra hinya tũndũ tũreonaga twĩ tũnini. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, Mwathani tũkũmĩre tũmwe tũtũ tũnini, tondũ nĩtuo twĩkaga atĩa? Nĩguo tuoragia mĩthabibũ. Nĩtuo twĩkaga atĩa? Tuoragia mĩthabibũ. Rĩu we tũmwe tũu nĩtuo ũramenya nĩ tũrĩkũ. Tũu wiguaga atĩrĩrĩ, haha ũguo ndũratũmenya tũmwe twa mũthemba ũcio. Tũu twĩragwo tũmehia tũu tũnini, atĩ anga ndekaga atĩa? Atĩ anga tũtũ nĩegwĩka atĩa? Nĩ ekũ-understand. Ngwatanĩro yanyu nake nĩ ĩkwaga gũkinyanĩra. Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũiguĩra tha, tũgĩe na rita rĩa kwĩmenya na gũikara twĩtaũkĩtwo. Ngĩrĩkia rĩ, ngwenda gũgũtigĩra karũgano gaka, wĩthikĩrĩrie na wĩcũranie, uge mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ingĩrutĩra ũira rĩ, ingĩrutĩra ũira ũhana atĩa? Gwitũ nĩ kũrĩ cianda kũrĩa njikaraga. Cianda-inĩ kũhandagwo kĩ? Mĩeũ ya ndũma, ĩtiguo. Tamenya ndũma matukũ mayo mothe ĩthereragĩrwo nĩ maĩ, ĩgathererwo nĩ maĩ. Rĩrĩa wamĩenja wamĩtwara mũciĩ rĩ, ũgatherũkia. Ti gũtherũkia ũtherũkagia. Ndũma mũthemba ũrĩa mwega rĩ, wika no yume juice ũngĩhiha ũguo. Ndũma ĩrĩa ugaga ya mũtutu ũngĩhiha ũguo no yume juice. Matukũ mayo mothe ĩtũraga kũ? Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Thĩka nĩ kũgũragio mananathi kana mainabu. Mainabu maitagĩrĩrio maĩ thikũ cigana? 3 thĩinĩ wa kiumia. Rĩinabu rĩrĩ ũkĩrĩũa ũguo kana ũkĩrĩthiga rĩkwĩraga atĩa? Rĩkwĩraga atĩa? Rĩkwĩraga atĩa? Rĩkwĩraga rĩna kĩ? Mwathani arogũteithia kũmenya we thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ weũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Yakwa
kwire mwiyokete mwiyukie thakara mithiri ya kumuhoreria na mubulire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwenyihitie muturitie ndu na uhoreri. Ngai mwene hinya wothe Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru nawe uria ri ndwara ciake nyingi ati andu othe maheraga mehia mao na ma na aria merekera kuri mamwihokete na ma ni meukirwo mehia mao arotuiguira tha arotukirira na atuhererie mehia maitu mothe arotumiriria na arotuhinya maundu mothe mega na arotukinyia mwini rotagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tathikia ciugo cia kuhorania muhonokia witu Kristo erite rothe mekwerekera kuri na mana ti theru ukai kuri ni nyuothe anogu na inyi mutikite mirigo minene na ni ngumuhurukia. Ningi tathikia ciugo cia Johana urari mundu muthiru oigire ningi mundu ehia twina mutuciririria hari ithe witu na niwe Jesu Kristo uria muthingu. Roria iguru cianyu na iguru nitugathe Ngai mwathani witu ti-theru mwathani ithe witu uri muthiru mwene hinya wothe ningi we wingi wa tene tene ni kwagire muno na ni wega na ningi ni raitu kuna ati tukugathaga indi ciothe na kundu guo tukiugaga ni undu ucio ithu hamwe na araika aria nene na ikundi giothe kia iguru tukugoca na tugakumia turia kuriegama tukugoca Ngai ucio tukiugaga mutheru mutheru. Tutingieta ukiria mithini yaku mwathiro ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makiria tukotha cia kuingi itangigereka. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru na waya ni muru waku amwitagwo Jesu Kristo nundu wega waku na tha ciaku akwire mutigo nigetha atuke mutokori na kendo akiruta rimwe na keno mwene ruti rimwe ndio akiruta igongona ria rithingu na girukona na riganu ni undu wa mehia mathe yothe uria waigire na agitwatha horo-ini wake mega mtheru wati turirikana indi ciothe gwikia batama ogire agacoka ringi. Ithe witu iro ni tha tautha muno twinyitio tuigue na witikire ati tuyukiricio we wombire na cio ni mugate na divai utura murugo muhonokia witu Jesu Kristo ature ciuko kibine kiria kiri githeru ya maundu mambire gwikwo ni undu wa kuririkana ukunyiru gwake ona gikuo giake nigetha tuyukie muru wake murathimi muno na yo thakame yake ne ndathime uria utuko ucio akunyowoire mugate ari kugatha Ngai akimanengera kimera kai murende uniguo murako tundu wanyu ikaga hingo ciothe ria muri uriaga nigetha mundirikanage ningio taugu mari kuri cia hwaini akioa gikombe ari kugatha Ngai akimanengera akimenywa ndai yothe giki ni tondu ni thakame yako ya kirikano keru iria itundu wanyu ni tundu wa andu aingi tundu wa kwirwo kwa mehia ikaga hingo ciothe ria muri minyuaga nigetha mundirikanage. Moishi wa bane riona soni yake ni yone
thakame ona Mwathani Mwathani the witũ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twagũthiĩ mũno wĩtĩkĩre igongona rĩa kũgoca kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari twagũthiĩ twĩnyihĩtie ũndũ wa maũndũ marĩa mega magĩrĩire ningĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tweherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyĩrwo gwake ningĩ rĩu tweruta twakũigĩra we Mwathani ithuĩ na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na itheru
na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthĩra twĩnyihĩtie ithe atĩ ithuothe twayũkie ngwatanĩro theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Wa ningĩ tondũ wa mĩhia maitũ maingĩ teũ nĩ kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthĩra wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthĩra ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo tene na tene. Twĩna matangatho matarĩ maingĩ. Ũcio uma ũhoro wa andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko, nĩ tũgũthiĩ Karaji thaa 8 nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho hamwe na candidate acio na arũgamĩrĩri ao. Kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ kĩa mweri 9 nĩ Juma ĩno yũkĩte, na igakorwo kanitha-inĩ witũ wa dinarĩ ĩno Karaji kumia thaa 3, na Bishop Garogaro no wa kumaigĩrĩra moko mũthenya ũcio. Tũgakiuria Kristiano na church elders arĩa mangĩhota kuohoka magoka igongona-inĩ ta rĩu. Kanitha wa Rwambũri ACK ũrĩa wĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa archdeacon rĩno na ũrĩa bishop arakire na mbia cia DMA nĩ ũkahingũrwo mweri 20 wa September na ĩgakorwo ĩ mũthenya wa Wednesday. Kwoguo bishop nĩ agoka thĩinĩ wa archdeacon rĩno for purely purposes ya consecrate na kwamũra kanitha ũcio ũrĩa ũrĩ gĩkeno kĩmwe kĩa Kristiano a kũu Rwambũri arĩa maratũraga mathomagĩra kanitha kanini, na bishop araka kanitha ũcio na rĩu nĩ mũrĩku. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũgũkĩũria arĩa makoneka hĩndĩ ĩyo moke. Mwena ũcio nĩ gũkoretwo mbura ndĩnaura wega mũno mwena ũcio, nĩ kwagire irio mwena wa Rwambũri, nĩ tũrabatara tũmanyitĩrĩre thĩinĩ wa consecration service ĩyo, to bishop nĩ agakorwo na mũbishop mũgeni kuma bũrũri ũngĩ, na kwoguo wĩra ta ũcio ũgĩtigĩrwo archdeacon na andũ ake archdeacon arĩ kũmenya ũndũ ũcio ũgaikara atĩa. Kwoguo nĩ mũrigo wakwa na wanyu na nĩ tũgũkĩmwĩra ũhoro ũcio. Mũhunjia witũ mũthenya wa mweri 8 nĩ Friday no tũrorete, nĩ agakommissionwo as a senior evangelist kũrĩa nĩ mũbishop, na igongona rĩgakorwo cathedral ya kũrĩa Kiambu kumagia thaa 4. Kwoguo kindly mũnyite ũhoro ũcio. Na mweri 10 kiumia kĩu gĩkarũmĩrĩra, tondũ igongona rĩgakorwo rĩkĩrĩa Friday, no twage ũndũ tũngĩka tũgakĩiguithanĩria tũkamũ appreciate thĩinĩ wa ithomo citũ cierĩ mweri 10. Kwoguo mũgĩikare hamwe na mũhoe hamwe na evangelist witũ. Sunday ũtũrorete nĩ gũgakorwo na induction ya area dean wa Limuru dinarĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩthiĩ kũmũ-induct, na nĩ atũrĩtie tũkanyitanĩra hamwe nake ũrĩa ũrũgamirie kanitha witũ wa St. Andrews kũrĩa Limuru mũthenya ũcio. Once again, God bless you. We wish you a joyous and a week full of God's blessing. Mwathani amũikarie na amũhe wiki njega ĩna kĩrathimo. Rũgamai tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani tondũ nĩ watũhe mweka wa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe mega ũtwĩkĩire. Rĩu ũtue moko-inĩ maku tũkĩanjia wiki ĩno twambĩrĩria, na marĩa mothe me mbere itũ Mwathani ũtũhe njĩra cia kũmeka, na tuona ũtũhotanĩire no tũgũcokeria ngatho. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmĩeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete ngĩnũ mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na kĩinũkanĩrio kwanyu mĩciĩ-inĩ kuma rũrĩ hingo ciothe tene na tene. Mwathani oikara na inyuĩ. Ũmũthĩ tũtiuma na leaders aitũ nĩ tondũ mauma na fellowship na mũbishop kũndũ gwĩtwo archdeacon ya Kĩrĩita, kũndũ gwĩtagwo Kongothiria. Nĩkĩo muona tumona mũhunjia ithuerĩ
mohota kuribuka leaders maumaku mekora gwegwitwo Kongothiria nikuo mauma fellowship hamwe na mo bishop no Ngai ni atuteithia kuruta wira ucio tukire o hamwe na evangelist rwimbo rwitũ rwa kurikia muhunjia tuhe